Turekinyia itura-ini ria gitura mwena wa Kagundu-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kandara muciĩ-ini kwa David Mucina na guku turakora andu a muciĩ macokanĩrĩire magĩtukania meciria ma ũrĩa mekũhothithia mũigana wa ciringi milioni mũgwanja irĩhe bili ya thibitarĩ ya mũtumia wa mũriũ wake James Wainaina ũrĩa ũkoretwo akomete nyũmba-inĩ ya arwaru arĩa ehire thibitarĩ-inĩ wa miceni wa Kĩrĩa-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 80 agĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ athikira ini agithia ikoma ona riu muthe ndari uma thibitari no riu thaici e wodi mbere ya twapikite miario na andu aya muthuri mwene mucie mucina wa Wainaina turamuona agithie no teithio wa giti amukuguru gwake kuorio ni gutinetio iguru wa iru thutha wa gukorwo agumeirwo ni murimu wa sukari na ona kironda tikihonu Wainaina aratutariria uria mutumia wake aiguire thiurura na akimutwara thibitari-ini wa Maragwa na arigitwo akirwo ari na murimu wa gutengera thakame undu umwe na sukari na thutha wa kwamukira ndumiriri icio akiringika na agitwarwo thibitari-ini wa miceni Kĩrĩa-inĩ kuria arakomire ICU thikũ 80 agicoka gutwarwo wodi akiuria murume atiriri Wainaina no amaka akimwira nie ndimakite tondu tini ndi agikatia akimwira we ni amaka na kuma hau akira ni akirire ari thibitari-ini Phyllis Wanjiru ni amenyekanire ari na thina wa higo na nguraro yari mutwe na nikio araikarire ihinda inene ICU undu uria wacungiriirie marihi ma thibitari gukinyiria milioni 7 to uria nyina wa Wainaina Grace Njoki ataririe tiongererekete muno tondu thaa ici ni milioni 7 na no cirathi ciciarite Nake muthuri mwene mucie aratuganira uria kinguki kia murimu gia cemire mucie wake amu mwari arwarire murimu wa kansa no agicoka gukua muthia-ini wa mwaka muhituku akirigitwo thibitari-ini wa Kenyatta akiongerera kuga ona thengia wa gukorwo ari na murimu wa sukari mwaka muhituku ni athecirwo ni muigua wa kaiaba ikinya-ini ria kugurukuo mutho na gukiambiriria kubutha na marigiririo aratinio na mbere ya ahonete nake muka wa muriu ararwara na nginyagia riu ari o thibitari mucio wakwa no koretwo wina mathina maingi muno mathina maria makoretwo marikuo ni kwari tugombe tuothe tukirio ni murimu riu family ino irahoya uteithio kuri andu a wendi mwega kuona ndwari ino ni mahinyiriirie makiuga mendetie indo ciothe niguo mahote kuriha bili ya thibitari iria nginyagia riu ikinyite ciringi milioni 7 Nikio turahoya andu a wendi mwega twina arata aingi muno twina atongoria ara mathuritwo na iria kwa githina toyu matutirire tondu thina uyu tiwa mundu uti mundu tangikorwo thina uyu family ino ni hinyiriku biu tutari muthuri uyu ndai kindu atigitio na ki ungienda guteithiriria family ino no utume uteithio waku kuhitukira namba ya thimu ya James Wainaina Mucina na niyo 0717235386 kana kugerera paybill niyo 247247 account name James Wainaina Mucina Handu-ini ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Njuguna.